Hiyo picha iko karibu. Amemulika kwa hii posti. Ameenda anateremsha. Gĩting'ĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtekĩrirwo wega tondũ rĩrĩa mekĩrire macokire tĩri wa cotton na gũkũ mbura rĩrĩa ĩrakiurire mũno rĩ, nĩguo gĩting'ĩ gĩkĩ kĩragũire. Kĩagwa twameta matiokire Monday hwainĩ ũtukũ. Rĩu kuma Tuesday nĩguo waya ici cianyitanaga gũkũ gũgakana mwaki. Tũrakĩmeterera tũhũrĩte thimũ na tũtionete ũteithio. Kenya Power nĩ metĩtwo na matirĩ maroka. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ ahũrwo coku kana no nginya mũndũ akue nĩgetha moke? Aikari a area ĩno yothe matikoretwo na thitima wiki thiru. Metĩtwo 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 na matirĩ maroka. Twakorire nginya ikĩngĩ imwe nĩ kĩmwe nĩ kĩinamĩte, koguo kuma mũthenya wa kerĩ aikari a area ĩno ya Kĩganjo marĩ othe ndĩkoretwo ĩna thitima, koguo tũtũrĩte nduma-inĩ nginya ona communication ti njega tondũ tũtakĩrĩ na thitima rĩ ona thimũ tũtingĩcanji. Plus wĩra naguo ndũrarutĩka, ciana onacio nĩ tuonete ina thĩna mũingĩ tondũ ciana nĩ cia gũikara icicungĩtwo, koguo ona gũtirĩ handũ ona aciari acio marathiĩ wĩra mangĩtiganĩria ciana ciao nĩ tondũ kwĩna ũgwati mũnene wa thitima. Marathondeka nĩ makĩgona tekinoronjĩ kũmenya ũhoro wa tĩri wa tondũ rĩu okay tigũkĩenda kwao kwa nyamũ ici kũgwa post ici ciao kũgwa matingĩakĩrire makĩenda igwe no rĩu magĩkorwo na technician.